Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa mũciĩ na maũndũ marĩa mathikũ makĩyumĩragia. Na ũmũthĩ tũrarora kĩhiko kĩa matukũ maya. Kĩhiko kĩa matukũ maya kĩhana atĩa? Mũtarani ũyũ twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ aranjĩra amwe ma mathĩna marĩa maroka, na towe tu, nginya atarani arĩa ngoretwo nao, nĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgia ihiko mũno mũthenya wa ũmũthĩ, nginya rĩu nĩ ta andũ mamenyerire, nĩ ũhoro wa mpango wa kando. Hihi experience yaku gwaku mũciĩ ĩhana atĩa? Kana wanaigua, kana mũrata waku, kana wanona mpango wa kando mekuo, kana nĩ kwĩigĩrĩra tũreigĩrĩra kĩndũ gĩtarĩ kuo? Nyandĩkĩra ndũmĩrĩri, namba itũ ya SMS nĩ 22488. No reke tũigue kwĩ mũtarani ũrĩa twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio, etagwo Beatrice. Beatrice, ũhoro waku? Nĩ kwega mũno. Ndũkĩrĩ okuo? Niĩ ndirĩ na ũru. He hĩndĩ ndarĩ warĩ ũke mũgĩkorwo na Kamau kĩhoma, hĩndĩ ĩyo kĩandengeretie. Njugaga atĩrĩrĩ, homa is a sign of good health. Ndiagũtuĩrĩire. Karibu sana. Ĩĩ, na Kamau twagĩtwarania nawe nake wega biũ. Ndagũthikĩrĩirie. Ona gũtuĩka nĩ anjĩraga no mehemehe atendaga, koguo ngagũagũa. Ĩĩ, we ndendete mehemehe. Ndendete mehemehe. Ĩĩ. Rĩu rĩ, twarie ma, nĩ kũrĩ kĩndũ ta mpango wa kando kĩhiko-inĩ kĩa rĩu? Twarie ma tũtekũhithĩrĩra. Nyendaga handũ harĩa harario ũhoro wa ma, tondũ tũtingĩikara ta rũrĩrĩ tũhumbĩrĩte kĩongo na gũkũ thutha guothe rĩ, nĩ tũroneka twĩ njaga. Nĩ nĩguo ngui ĩkaga, ngui ĩhithaga kamũtwe. Ĩĩ, nĩ kareka na Kana rũriũri ũguo. Na karũnyeki. Na ĩkarĩkia ũrĩa ĩrarĩkia. Ĩkauga tondũ ndũramĩona rĩ, I mean, tondũ ndĩrakuona rĩ, na ndũramĩo. Ndũramĩona. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ground maũndũ nĩ tofauti kabisa. Maũndũ maya mekuo na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ ground. Ngoragwo ndĩ mũtarani na nĩ tũrorete tũkona kũringana na cases iria iratũkora maobici-inĩ maitũ rĩ, ona maũndũ marĩa maracũngĩrĩria ndigano rĩ, nĩ tũrona gĩtũmi kĩmwe gĩa gũkorwo ndigano, gũgĩkorwo na ndigano na ngũĩ nyingĩ mũno kĩhiko-inĩ nĩ guoko gũkũ gwa gatatũ, kana na njĩra ĩngĩ niĩ ndĩciĩtaga wendo ũyũ wa majimbo. Ndũgecirie atĩ majimbo government no kũrĩa igũrũ, aca. Kwĩna devolved. Kwĩna wendo wa matũra, devolution of love, kuma main ĩgathiĩ kĩ, ĩgathiĩ matũra-inĩ. County, ĩni. Koguo nĩ kumĩte harĩa thirikari nene, ũgacoka ũkagerera thirikari ũgatuĩka devolved, tũnyũmba tũingĩ, tũnyũmba tũingĩ, na akorwo ti tũingĩ rĩ, hena kamwe ũguo kando, na nĩ kararehe mũno thĩna main house. Yagĩkorwo thirikari ĩrĩa nene ndĩramenya ũrĩa kũrathiĩ matũra-inĩ. Thirikari ĩrĩa nene nayo gũthiaga atĩrĩrĩ, thirikari ĩno nene no ĩkorwo ĩ nduma-inĩ, no mũthenya ũrĩa ĩkamenya rĩ, nĩ ĩkoya ikinya na ĩkaumĩra na itinga. Na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩramakia rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga atĩrĩrĩ, thirikari nene nĩyo ya mũico kũmenya atĩ kwĩna thirikari ingĩ matũra-inĩ? Thirikari nene Kana nĩ ĩkoragwo gũkira ya mũico. Yakirire ĩgĩkinya? Ĩhĩ, okay, itũmi igĩrĩ ĩkoragwo ya mũico nĩ tondũ wa rĩrĩ, wa mbere, na mweroreri, twenda kuga atĩrĩrĩ, mpango wa kando to nginya akorwo nĩ mũthuri peke yake, tondũ rĩu One. tuga ũhoro wa mpango wa kando, atumia magateng'era kuga nĩ mũthuri. Mũthuri wakwa, No maũndũ gĩũthi nĩ kĩgarũrũkanu, ona atumia no mareka atĩa, no maraumagara. Koguo twaria ũhoro wa mpango wa kando, tũrarora mĩena yerĩ, tondũ maũndũ maya mekuo. Ũndũ wa mbere, mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa kĩhiko-inĩ rĩ, akoragwo e wa mũico kũmenya. Gĩtũmi nĩ tondũ wa mbere, arata mamenya rĩ, gũtirĩ mũndũ wendaga gũka gũkũbreakĩra news akwĩre atĩrĩrĩ, "Ndĩronire mũthuri waku arũgamĩte na hau ũguo macemanio-inĩ ma njĩra na njoki," kana either way, "Ndĩronire mũtumia waku ĩ mena mũthuri ũrĩa wa ng'ania ĩ, na ũrĩa mararũgamĩte rĩ, marũgamĩte in a manner likely to suggest." Ndinarĩkia. Ũgetigĩra gũthiĩ kũ break the news kana kũheana ũhoro ũcio, wa mbere tondũ kwamba woneke ta we ni kamati ya roho chafu ya kĩhiko kĩu. Ĩĩ, maithe nĩguo maretwo. Kamati ya roho chafu. Rĩu ona ũkĩmenyaga na rĩngĩ nĩ mũrata waku rĩ, ũkona nĩ ũrakira, makauga atĩrĩrĩ, nĩ ciume nene. Rĩu you can imagine, nĩ ciume nene mĩciĩ ta ĩtano gĩcagi kĩmwe. Mũthenya ũrĩa ikĩuma nene rĩ, gũgakorwo kũhana atĩa? Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkorerera rĩ, na nĩ andũ ũĩ rĩ, wagĩrĩire kũmera, wagĩrĩire gũthiĩ kuga? Nĩ gũkũringana na rĩrĩ na mwamũke na tũkinyanĩte ũramenya kwĩ arata na arata mũkinyanĩtie ha na andũ acio, tondũ no ũthi kwĩra mũrata ecirie nĩ hĩndĩ ũramumbũkĩra kĩihũ, kana ũtũrĩte rũgiri-inĩ wetereire ume na ngĩti ũingĩrĩre rũgiri-inĩ. Koguo no nginya wambe ũrore nĩ mũrata wa aina gani ũreka atĩa, ũratumũrĩra ũhoro ũyũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, angĩkorwo nĩ ũgũkinya gĩkĩro kĩu gĩa kwenda kũheana ũhoro ũyũ ka breaking the news, quote and quote, kũheana heho ici ũhoro ũyũ wa hi na hi rĩ, ũkũũheana atĩa? Tondũ ndũkariganĩrwo, ũyũ nĩ ũhoro wa gũthukia ngoro, o ta ũrĩa ũtangĩthiĩ wĩre mũndũ, "Ngai ng'ania wanyu nĩ akua," tondũ no aringwo nĩ cũkũ. The same same way, no nginya ũbange angĩkorwo nĩ ũrongoreirie kũheana ũhoro ũyũ, na ndũkaheane mehemehe iria Kamau ugaga. No nginya ũkorwo na ũndũ wĩna ũritũ na ũira, tondũ rĩu rĩ, he mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ, "Nĩ ndakora Njoroge na nyina ng'ani na hau bara," no ngeithirie rĩu ngeithirie cia kawaida. Rĩu he mũndũ ũngĩteng'era auge haha hena kaũndũ karathiĩ na mbere. No he again ũngĩkora mũrũgamĩrĩre ũcio Na mwĩnyitĩre ũcio wa tũkombe twa mwana na mũkuhanĩrĩrie rĩu kĩrĩa, the distance na maũndũ mangĩ maracũngĩrĩria maũndũ maya ti mageni. Ndikwenda gũtinda ngĩthathaũra nĩ tondũ wa mathaa, nĩ kĩroko mũno. Na nĩ rũcinĩ. Na nĩ rũcinĩ. Nĩ ũkuona hau he handũ harabatara rĩrĩ ũthuthuria wa kina. Atiriri, turie twarie marĩ tuge atiriri, muthuri ahikagia atumia erĩ kana mutumia akĩhikagia athuri erĩ gũgĩtiga ũhoro wa waganu handũ andũ gũtinda makĩhitha? In this case ũranjũria mahikio erĩ mũthenya wa mbere kana ongagĩrĩrwo ũngĩ along the way? Rĩu nĩguo ndĩrarigwo. Na rĩu njũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũmwe nĩ ararehe thĩna rĩ, erĩ kana atatũ nĩguo mũndũ akũhota? It is very, it's all about discipline, tondũ reke ngwĩre, nĩwona mĩaka ĩrĩa wĩ nayo, o mũthenya o mũthenya, tarĩu rĩrĩa umire gwaku ndũkire ũhingĩte maitho, ndĩna ma nĩwonete atumia kana ahiki athaka athaka makĩrĩte, na rĩu nĩ mũgambo wakwa, makĩrĩte rĩngĩ ũrĩa mũikaraga nake. Na niĩ ngĩkauma kũrĩa njikaraga nĩ ngĩgakinya Royal Media, nĩ nyonete andũ marakenia maitho, no he gĩtũmi kĩrĩa kĩrĩtũma njohe kwa mũragũri njage kuma acio thutha. It's all about discipline, ĩĩ. Rĩu rĩ, ũhoro wa mpango wa kando wanjĩragwo itũmi igĩrĩ. Itũmi igĩrĩ. Iria iratũma mũndũ kaingĩ akorwo ekorete na mũndũ ũngĩ, kana ona mũndũ agekora ekwene nĩkĩ? Nĩ ta njĩra itũmi ta icio nĩ irĩkũ? Gĩtũmi kĩa mbere nĩ ngwamba ndore rĩu niĩ wa mbere nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri ndĩ mũtumia na ndĩ mũhiku, koguo ngĩaria ũhoro wa atumia rĩ, ndiaria ndĩ nja wa kĩhiko, ndiaria ndĩ kuo thĩiniĩ. Ikombe ici cia kĩhiko nĩ ndĩcinyuagĩra mũno, ona thani ona thaburia cia kĩhiko nĩ ndĩcirugagĩra mũno. Koguo ti theory, nĩ practical. Nĩ kĩndũ ũramenya ũrĩa kũrĩ. Ĩĩ, na ngwaria out of again excuses iria njiguaga cikĩheanwo mũno nĩ mũndũ ũthiĩte nja rĩrĩa tũrathikĩrĩria macira. Nyambe ndore mũhĩrĩga ũyũ wa Sara. Mũhĩrĩga ũyũ wa Sara, wona twahika tũhana ta andũ magĩa taitũ, ũkona ũrĩa weyongagĩrĩra, ĩtagwo kwĩrora, ũrĩa weroraga, ũkona rĩu nĩwaingĩra nyũmba, mũthuri wĩ nake kũu, koguo rĩu wĩra ũrĩa watigaria rĩu nĩ gũikara kũu nyũmba ũkĩheagwo twana, and you're not adding value to yourself. Na ndũkariganĩrwo, o mũthenya o mũthenya nĩ kũraciarwo airĩtu athaka, na airĩtu athaka nĩ aingĩ, na airĩtu nĩ aingĩ gũkĩra kĩ, gũkĩra athuri. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, to mũirĩtu kana mũtumia, thikũ ici andũ nĩ mohĩgĩte, nĩ tumĩte generation ĩrĩa ya rĩrĩ Njoroge atĩ tumeketi tu tumengoja atĩ wetereire wĩ mũirĩtu ũrio. It is the other way round. Airĩtu nĩ maroria na atumia nĩ maroria gũkĩra nginya ũrĩa athuri maratũria ithuĩ, isn't it? Hau nĩho tũrĩ. Ũgakora rĩu kũrĩa nyũmba rĩ, mũthuri, ndagwo nyambĩrie mũhĩrĩga wa Sara, mũthuri ainũkaga mũciĩ tondũ kwĩna thayũ, na rĩngĩ kũrĩa thayũ rĩ, athiĩ mũthuri athiũrũrũkĩte thĩ yothe agĩetha nduka ya thayũ ena 100,000, no agacoka ona mbia tondũ nĩ agire kĩ. Thayũ. No kũrĩa mũciĩ gũtirĩ na thayũ, tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũthuri agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtinda na thayũ. I mean, angĩimwo thayũ harĩa aracinĩra mbembe, nĩ njuga ũhoro wa gũcina mbembe rĩ, harĩa aracinĩra mbembe rĩ, thayũ no nginya ũkorwo wĩ mũciĩ. Koguo angĩkorwo kũrĩa mũciĩ nakĩo mũtumia aikagie mĩguĩ ta njege, nĩkĩo ũrakora rĩu kwĩna ihingũro ihurũkĩro nyingĩ mũno na gũkũ Kamakis, kũrĩa athuri marathiĩ gweterera mathaa mathiathie magĩgakinya mũciĩ. Haya, mathi meterera mathaa mathiathie rĩ, ndũkĩmenya kũu wa Wanjĩra mekuo. Ĩ Wanjĩra ũrĩa warĩ ibuku-inĩ, Wanjĩra ndarĩraga akĩenjwo. Wanjĩra nĩ eyogete na nĩ amenyete atĩrĩrĩ, kũndũ kũrĩa mũciĩ kwĩna gap, na mũthuthuria wothe wa kĩakademia augaga atĩrĩrĩ, nĩguo ũhote gwĩka research rĩ, no nginya wethe research gap. Rĩu awanjĩra nĩ monete research gap na makamenya kũrĩa mũciĩ rĩ ni mtu wa ni moto wa kuotea mbali. Koguo rĩ, customer care ya mũtumia nĩ ĩthũkĩte biũ, koguo na gũkũ nja rĩ, customer care ĩgathiĩ igũrũ. Ta rĩu ngũrie kĩrĩa, ngwĩre ũndũ ũmwe. In business language kwĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ internal customer na external customer. Internal customer rĩ, a gũkũ Royal Media rĩ, rĩu nĩ aya me gũkũ. External customer rĩ, nĩ aya mauma na nja. Back to home sector, internal customer rĩ, rĩu ndĩ mũtumia rĩ, mũthuri wakwa nĩwe internal customer number one. External customer abo tigane nacio, tondũ rĩu twĩkĩrĩire mũno ũhoro wa external customer ĩkũrĩa kanitha-inĩ kũruta ũira na gũtuĩka chairlady wa guild na Mothers Union, tũkariganĩrwo nĩ internal customer mũthuri. Twanyitanĩra hau, koguo tũkamũima customer care ũrĩa ũra ndiuga atĩ ndikwenda kũhũrwo nĩ atumia, njuge atĩ ũka receive mũtumia, nĩ kwĩragwo ũka receive mũthuri harĩa ũguo mũrango-inĩ na ũkamũruta igoti, tondũ rĩu ndauga ũguo rĩ, nĩ gũkorwo niĩ ngĩhenia na ndiendaga kwĩhenia mũno, tondũ wa rĩrĩ, ti maita mothe ngoragwo nyũmba mũthuri wakwa agĩkinya. Koguo rĩ, nĩ agũkinya rĩngĩ mbere yakwa ndĩmũrutĩre igoti rĩu kũ? Koguo akorwo ndikũhota kũmũrutĩra igoti hau mũrango-inĩ rĩ, no nginya njĩke kaũndũ karĩa compensate kũruta igoti rĩu. Tareke tũke ũhoro wa rĩrĩ, kwĩ andũ maigaga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, niĩ na ng'ania rĩ, niĩ na Beatrice rĩ, we are just close friends. Oyo aranjĩra atĩrĩ, my opinion on mpango, it is perfect in order to have a friend of opposite sex who you are free and very close to share your stress with. It is very healthy, but mimi sina mpango and I'm not planning to have one soon. I wish that person the best. Ũrata ũcio ũrotũra. Tondũ reke ngwĩre, mwĩroreri na mũrata wakwa Njoroge, gũtirĩ mũndũ ũkĩraga agethukia akauga ũmũthĩ ndathiĩ gwetha mũpango wa kando. Hapana, ĩkoragwo ĩ thabarĩ, na thabarĩ yambagĩrĩria ũguo atĩ you are, there's this, reke ngwĩre, angĩkorwo wĩna mũrata ũyũ wa hakuhĩ mũno, Mũciaraga opposite nake. sex, atĩ nĩ amenyaga thiri cia gwaku, rĩrĩa mũtaranania na mũthuriguo nĩ aramenya, rĩrĩa mũtaranania na tondũ mahinda maya nĩ makinyaga, let us not pretend, rĩrĩa mũtaranania na mũtumia waku, either your spouse, nĩ aramenya. Rĩu gũthia, reke ndĩmũtwarithie gathabarĩ gaka karĩkagia atĩa. O ũrĩa mũrathiĩ mũciĩte thiri cia kwanyu mũciĩ, nĩguo mũthiaga mũgĩconnectaga. Niĩ ndĩigua nĩ mũgatuĩka mũpango wa kando, mũthiaga mũgĩconnectaga, na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo na hinya ta kĩndũ gĩtagwo mawĩigwi, na mawĩigwi mena weight ya wendo. Tondũ rĩngĩ meciragia atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa tu a cheat, no hĩndĩ ĩrĩa mwagĩthiĩ toro, kĩtũhũthĩre kiugo kĩu, no gũshare gũkũ gwa gũshare intimate things na gũtũmanĩra tũbica na gũtũmanĩra tũ text rĩ, twakwĩrana maũndũ ũgĩtanaga mbĩrĩ nĩ ũru. Nĩ ngenaga mũno ũrĩa ũnjũragia ciũria. Ciũria ciaku nĩ njega mũno, tondũ nĩ indeithagĩrĩria rĩrĩ kũhinga hingũka na njĩtĩkĩra hingũke. Angĩkorwo nĩ wanandĩkĩrwo message kana ũkĩandĩka message kwĩ mũndũ ũcio ũngĩ wa opposite sex, na ũgĩtheria mũthuri waku kana mũtumia waku ndakone, wĩ gĩtĩ kĩa mbere gĩa cheating, no harĩa ũtaingĩrĩte. Wĩ gĩtharia. Wĩ gĩtĩ kĩa mbere rĩu we waigua gĩtharia. Rĩu niĩ ndĩu ũhoro wa rĩrĩ SGR rĩ, classes tofauti, rĩu we wĩ gĩtĩ kĩa mbere. Harĩa mbere. Na first na ũrorete candidate. Harĩa hangĩ kana ndũrĩ na ũtiganu na ũrĩa ũrĩa kũnja, ndũrĩ na ũtiganu na ũrĩa ũtwaraga mũndũ rumu angĩkorwo nĩ mwandĩkanagĩra na ũgatharia. Rĩu rĩ, andũ aya a rumu rĩ, he harĩa mambĩrĩirie, matiokĩrie makĩrana tũcemanie rumu. Hapana, nĩ thabarĩ yathiangirwo. Ta rĩu, let me give a very good example. Nĩ nyonaga institutions cia thikũ ici, company cia thikũ ici, nĩ hakinya at the end of the year rĩ, magatwarana kĩndũ gĩtagwo End of year party. End of year party. Na ũngĩkenda kũmenya end of year party kana personality cia andũ rĩ, nĩ hĩndĩ ya end of year party. Makunda Rĩu he kana- mũndũ ũyũ rĩngĩ, tuseme he Tuseme. mũndũ ũyũ rĩngĩ rĩu mũtũrĩte mwandĩkire message icio, gwaku mwana arwara kĩrĩa, homa, ũgathiĩ ũkamwĩra, waticwo nyũmba, ũgathiĩ tamenya mbĩ aranjĩrire ũguo, akauga, "Don't worry, even mine is almost the same case." These things are there. And there's always that crying shoulder kũu wĩra-inĩ. Rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ, mũthenya wa staff party rĩ, ũthiaga ũgakora rĩrĩ, andũ nĩ mekĩte atĩrĩrĩ, kinyũkia itanga tũharũrũke, wendo ndũrĩ gavana. Rĩu nĩ gũkinyaga rĩrĩ, mũndũ ũtũrĩte wĩroreire wanasemaga ti ndaugire huyo anakulaga kwa macho. Rĩu nĩ akuhagĩrĩria na kambia gũikia tũbebe. Na reke ngwĩre mwĩroreri ũyũ, kanona ngũkũ nja ĩikĩirio mbembe, ti atĩ mũikia ena bata na nĩendete ngũkũ mũno, enda ngũkũ ĩhũne, aca, ena bata na ngũkũ tondũ arenda mĩrĩe. Arenda ĩtungatugũhĩa rĩ. Ĩĩ, sindio, na ĩrĩe mbembe ĩyo, ĩnyitwo nĩ mbembe ĩyo, ahote gwĩka atĩa? Kũmĩrĩa. Kũmĩnyita amĩrĩe. Rĩu gwakinya kũrĩa rĩ, rĩu nĩwona rĩu nĩ mwakinya close, na rĩu nĩ gũthiaga gũkerwo ũkĩnyue kĩrĩa kũrĩa ngoro yaku ĩrenda. Niĩ ndiũĩ kĩrĩa ũtũmagĩra, kĩrĩa ngoro yaku ĩraigua ta ĩrathimĩirwo mũthenya ũrĩkũ. Rĩu andũ makanyua tũnyuanjo tũtiganĩte na ndũkariganĩrwo mũndũ ũrĩa mũiguana mũkoragwo nake, mũnyuaga mũkoragwo nake rĩu metha ĩmwe nao, story iria rĩu pending cia company rĩ, mwambagĩrĩria story cia company, moka story personal, ona mũkĩigĩrĩra rĩ, mũtimenyaga, but you never purposed gũkorwo wĩ mũpango wa ta kando. Rĩu angĩkorwo tondũ kaingĩ andũ nĩ gwĩkora mekoraga, mũndũ angĩkora agerie gwĩka atĩa? Rĩu rĩ, Ta rĩu mũndũ ũrakwĩrorera thaa ici rĩu e rumu, nĩ gwĩkora bainde ndarabangĩte, nĩ gwĩkora ekora. Ũcio wĩrumu tiwe ndĩrathekerera, nĩ kũ react ndĩra react ũrĩa njĩra haha ũguo. Thaa ici rĩ, twekora twĩ hau na rĩu rĩ, nĩ ũrĩa ngũinũka atĩa? Ikinya rĩa mbere, ĩtĩkĩra, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Thiĩ ngauge nĩ nyuma rumu? Ndũngĩamba kuga, amba wĩ rĩu no menya rĩu ndagĩka ĩno toko maratwara me rumu. Rĩu nĩ gũkũringana na rĩrĩ, we kĩhiko gĩaku gĩthukĩtie atĩa. Ũmenye, reke ngwĩre Njoroge, kũrĩ andũ ũmũthĩ ũyũ mangĩiya ona ũtangĩanĩrĩra, mũthuri waku kana mũtumia waku nĩarĩmenya nĩ ũire. Nĩ wacio acio ũkorwo nacio. Ta ngũkũ ĩkũrekia. Ta gũkũ ĩkũrekia, no ũrĩmenywo, kana ũikare ũkĩraga mũthuri waku atĩrĩrĩ, "Aki, kuna kitu nataka kukwambia ama wacha tu, kitu nataka kukwambia ama wacha tu." Kana rĩu mũthuri waku agwĩta nyina wa ngarĩ, toka wakinya tanengeria gĩkombe gĩkĩ gĩa cai, no nĩ akwendaga iru One kana nĩ ũramenya. No rĩu nomenya atumia mũrorere wa darubini ya mũtumia na ya mũthuri nĩ tofauti. Mũtumia nĩ ahotaga kuona kwa umbali, ũyũ tiguo mũthuri wakwa arahanaga ira, na tiguo ahanaga iyo, na tiguo ahanaga 2016. Ũcio kĩu nĩ kĩheo mũtumia akoragwo ahetwo. Koguo mũtumia ũreigua agũikara e ground nginya amenye nĩkĩ gĩatũma. Ta rĩu nyonaga, okay, ti nyonaga, kũringana na cases that have No, tuhe that personal have experience ya kaũndũ gwĩtigĩra. Personal, ndiĩ na personal experience. Ingĩkagĩa, ingĩkanagia nayo rĩ, no gakwĩta show ya personal experience peke yake, niĩ ndigetigĩra. So the thing is, kũringana na ground rĩ, gũthiaga atĩrĩrĩ, amwe mangĩkora ũguo nĩguo kũrĩ rĩ, na rĩu ta keno rĩu no anjĩra he mũndũ ũratũra e rumu, angĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩ rĩ, because of the sense of guilt, arĩa matakũhota gũ confess rĩ, mathiĩ rĩu harĩa umbũri rĩ, macompensataga na kĩndũ gĩtagwo being extremely good all of a sudden. Mũndũ ũtaretanaga mbĩa aretanaga we ithe wa ng'ania tarehe kĩna kĩu, agacenjia rĩu akambĩrĩria na ndiauga mũndũ ũcenjeirio taitũ. By the way, atumia na athuri nĩ mathiĩ kĩrĩa seminar na tũkamabundithia ũrĩa marĩtaga athuri aya na atumia aya. Koguo ũngĩcenjerio taitũ rĩ, ndũkambe kũrũga uge mũndũ ũcio ararĩ rumu. Aca, I'm trying to show a sudden change of behavior kuma ũrĩa ararĩ na ũrĩa arĩ thaa ici. To nginya preferably akorwo nĩ mũbango wa kando, no you don't just embrace it 100%. No nginya He bebe ũthuthurie. aregana nawe. Na nĩ wega. No nginya, thoma. Muraguri, for heaven's sake, be realistic. I am. Those romantic chats are very healthy and therapy. Most ladies and men are still alive today because of those therapies they receive from outside. And I'm talking on the ground. Nini the ground. E ground na nĩ na nĩ na- Igua njĩra. Don't mention my name. Na nĩ wega ndũka mention, tondũ haha tũrandio na rĩrĩ na andũ aingĩ, andũ matiganĩte. Auga therapeutic. Those romantic chats are very therapeutic. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, ambĩrĩirie gũkorwo na those therapeutic talks e kairĩtu ka mĩaka 13 kana ka mĩaka 10? Meaning he handũ hangĩ arutaga therapy na therapy, we want to tukiaria ũhoro wa therapy rĩ, tũtirenda kwaria no ũkorwo no nginya ũkorwo nĩ romantic therapy. Haya, nĩguo kinya nĩ ũretia therapy ya na kau outsourcing rĩ, what has happened in house therapy yaku? Reke tũkorwo twĩ realistic rĩu, tũthiĩ ground. We are ground now. Mũthuri angĩkwĩra, mũthuri ona ti mũthuri waku, akwĩre wĩ mũthaka rĩ, how do you feel? Nĩ niĩ ũroria rĩu ingĩrwo? Handũ, Nĩ ndanerwo na nĩ njĩragwo, na rĩngĩ nginya gũgĩgatuka nĩ gũkorwo njĩrĩtwo. Why is it sweeter than home? Nĩ mũndũ niĩ igwe, very true, platonic friendship is real. Mwambie ache kuchoma. Okay. Mwĩre ground nĩ tofauti. Na rĩu nyumĩte ground gĩgakinya haha. Ĩĩ, aya wauga nĩkĩ kĩratũma gĩkorwo gĩ sweet, nĩ ngũcokia. Nĩ njugire andũ maingĩra kĩhiko-inĩ rĩ, nĩ matendaga kũ relax. Koguo korwo wetagwo bae kana baby kana ũkarĩtwo karĩa wetagwo, ũmenye nĩ gũthiaga ũguo ũkagĩa na kĩndũ tagwo competing interest. Rĩtwa rĩu rĩkariganĩra bills iria ci mũciĩ ũcio rĩ, na mathĩna marĩa mangĩ me mũciĩ ũcio rĩ. Rĩtwa rĩu rĩkamba kũriganĩra, ũkaririkana wĩtagwo nyina wa Ngarĩ, na ũkaririkana wĩtagwo rĩtwa rĩrĩa rĩngĩ. Tuko pamoja? Aya, kairĩtu karĩa wahikĩtie rĩ, ti gũkua gakuaga, gaikaraga o kuo. Na akorwo he kĩndũ atumia makoragwo mendete mũno, nĩ kaũndũ kau ga kũnanio. Na ndiuga atĩ rĩu wambĩrĩria gwĩtungumania thaa ici, thaa ici hau ũguo ũgwĩtungumania, mũthuri akuma na rĩ, ũkorwo hau ũthiĩ ũtarĩ ũrarũgama. What am I trying to say? Kairĩtu karĩa wahikirie na kamwana karĩa wahikĩire rĩ, karĩ o kuo. So those things that touches the, tondũ tũu tũhutagia ngoro rĩ, ngoro ĩyo ĩrĩ oho nĩ harĩa maũndũ mokĩte maingĩ mageka atĩa. Koguo rĩu angĩkorwo kũrĩa nyũmba gũtireranwo, na rĩu nĩ nyonaga nginya atumia magĩ complain mũno makiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũthiaga tũgathiĩ tũkehũra msasa, no ũcio wĩ nyũmba rĩ, ndagũtũ appreciate. No wathiĩ na kũu nja ũkerwo wĩ smart, ũkarigwo atĩrĩrĩ, andũ aya marathoma page ĩmwe kweri? Rĩu ũkona rĩu ngoro nĩ ĩreka atĩa? Arabu ta njĩra atĩrĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, ngũtinia hani tondũ mathaa nĩ magũthira marathira, na tũrarĩrĩria ndereti ĩno rĩngĩ. Nĩ gwĩciria ndĩreciria ndathoma message ici ndamaka, tondũ andũ othe maranjĩra niĩ nĩ ndĩ na ndũkangwete, niĩ nĩ ndĩ na ndũkangwete, ona ndĩ ona mũthuri ũcio nĩ ndĩmũthondekete, nĩ ndũmĩte aikare wega gũkĩra ũrĩa arĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, na gĩkĩ nĩ kĩũria ngwenda tũrie, nĩkĩ gĩtũmaga ta rĩu ũgakora airĩtu arata aingĩ ao nĩ boys, kana ũgakora mwanake kana mũthuri arata ake aingĩ arĩa nake nĩ atumia? Gũthiaga na personality ũrĩa mũndũ arĩ. He mũndũ na ũkorwo na arata acio rĩ, ndakoragwo na mahĩtia, tondũ o ũrĩa rĩu tuge I'm Beatrice Muragũri, tuge According to the real situation, njagä nä ũkona arata atumia tondũ ndĩ mũtumia, but that which is not the case. It depends with your personality. Na gũkorwo na arata athuri rĩ, haimaanishi we nĩ gũthũka ũthũkĩte. Toko rĩu level yaku ya interaction rĩ, ĩrathiĩ wega na athuri, kana level yaku ya kĩ ya interaction we wĩ ta mũthuri rĩ, ĩrathiĩ wega na atumia. The only thing tugaga nĩ kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, ũgekĩrwo mĩhaka. Tareke twĩyũrie o rĩngĩ kĩũria gĩkĩ tũkwĩyũria nawe tondũ Kamau nĩ oka. Is mpango wa kando a necessary evil? Taria na Gĩkũyũ. Nĩ kĩndũ hihi ti kĩega no kĩna bata mũtũrĩre-inĩ witũ, tondũ arũme aingĩ anga nĩ mapucagwo mũno gũtonga na gũkinyanĩria mĩkĩro na ikĩro nene, kana ona athuri kana ona atumia, mũndũ agaikara wega gũkĩra ũrĩa araikaraga. Andũ na kweheria comfort zone. Rĩu hau nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, kũnjũria ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, atĩ mbura ĩkiura rĩ, njagĩrĩirwo nĩ ũgũthiĩ kũu mbura-inĩ ĩkiuraga, tondũ nĩndĩramenya nĩ ndiumĩrĩra kũndũ kwega, no ndĩkinya ndĩna pneumonia kana ndwarĩte. Na ũkanjĩra atĩrĩrĩ, haijalishi ndĩrathiĩ thabarĩ ĩno atĩa, bata nĩ ũrĩa ngũrĩkia. Twathiĩ na perspective ĩyo rĩ, gũtirĩ kĩhiko gĩkarũgama, my friend. Na rĩu rĩ, kuga atĩ rĩngĩ nĩ waikara wega tondũ wa mpango wa kando rĩ, does it mean mpango wa kando no wĩ na resources cia gũtũma ũkinye from point A to point B? Ya athuri nao marenja kware magatonga, ũkũmera atĩa? Kana atumia aya makĩendia cai na gũkũ Gĩthũrai makĩendagia nyeni, ũkũmera atĩa? Na rĩngĩ matirĩ na mpango wa kando. Hau ngwamba ngũrũgame, ndũgame njuge niĩ ndingĩ support atĩ nĩguo ũkinye ikinya rĩu rĩngĩ rĩ, nĩ nginya ũkorwo na mpango wa kando. Atĩrĩrĩ, ko tangĩthondeka kĩu gĩ kũu nyũmba ĩ, ũkĩhuhĩrĩria ĩ, tondũ kĩu gĩ kũu nyũmba rĩ, nĩ maumĩrĩria ma meciria maku Ĩyo ma nĩyo mbere. Ideal situation, no tiguo ground ihana. Nĩguo ground ihana. Nĩ gwĩtĩkia I agree. I agree. No rĩu rĩ, kanua karĩa karĩaga mbeũ Njoroge no kwacoka kũria ngahanda kĩ. Mathaa maitũ makaba matama kaĩ tũtangĩerwo tũtue nginya ithaa rĩmwe rĩa kĩmũrĩ. Ndereti ĩno nĩ ndĩngĩthira mũndũ gwĩtwo Kamau. Ndĩngĩthira, ndĩngĩthira. We Kamau, toria mũragũri kĩũria tondũ ngĩaga igĩrĩ. Nĩ atĩa, Beatrice? Nĩ kwega mũno. Ndakena gũkuona. Ndakena na nĩ ũkuona. Kĩrĩa ingĩka no anga gũsupport ũguo warĩkia naguo. Atĩ ndũngĩuga ũtige gwaku ũthiĩ nja atĩ nĩkuo gũthondekerwo, ndũthondeke gwaku. Ona rwĩmbo rwa Kĩarũtara rũrakiuga ũguo. Ningĩ kwĩragwo anga ũtanathiĩ kũhunjia kũrĩ rwamba wĩitherie gũkũ mũciĩ. Niĩ ndĩ wa zero grazing, Njoroge. Haya, mũndũ aranjĩra atĩrĩrĩ, be realistic, we are Africans, we are social beings, we admire and this is natural, we have social friends, it is not necessarily immoral, no marriage is ideal, it calls for a lot of sacrifice and trust. Hĩndĩ ĩngĩ ndĩrĩũka rĩ, Nĩguo nĩ ũkũrespond hĩndĩ ĩngĩ hau? ngũgwĩta rĩ. Nĩguo nĩ ũkũrespond hau? Ĩĩ, hĩndĩ ĩngĩ ngũgwĩta rĩ, ndĩrenda twarĩrĩrie atĩrĩrĩ, after After. kũrealize kwĩna mpango wa kando kana kwĩna maũndũ ta macio rĩ, makinya marĩa makinyũkagia. Ĩĩ, mwagĩrĩire gwĩka atĩa? Na mũndũ tondũ na ũngĩgwa rĩ, wokĩra rĩ, ũngĩcoka ũgwe rĩngĩ. That is it. Tukarĩria tuka no reke reke ndagĩka ĩmwe tu. Ũcio uga nĩ African. We need to respect that we are Africans. Ndĩmũrie atĩrĩrĩ, we are Africans, we were Africans, twekĩraga njũa, ũmũthĩ tũrĩ ona njũa because we are Africans. Aca. Nĩ ndarĩkia. Thengio. Mwakĩigua we wĩ rumu. Ũinũkĩra mũtumia kana mũthuri. Ũinũke ũmenye no ũrĩinũka. Na ũhoro ũcio wa mpango wa kando nĩ ũhoro wĩkuona, nĩ wĩkuona, nĩ ndona message cianyu nyingĩ mũno na haha ndagĩa na topic ĩngĩ ta ithano, tondũ maũndũ maya no nginya tũmarĩrĩrie. Nĩ ndinoka haha atĩ tũtue cira, na ngwĩrire ũmũthĩ tũtiratuĩra cira kana tũkaiga mũndũ ũrĩa wĩna mpango wa kando kana ũrĩa we nĩ mpango wa kando nĩ ahĩtĩtie kana ndahĩtĩtie. Nĩ kũgeria tũrageria gũcaria nĩkĩ kĩhiko kĩa matukũ maya kĩrathiĩ na mbere, nĩkĩ kũrathiĩ gũcenjetie. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Ndereti ĩno ndĩnathira, thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri, namba itũ ya SMS nĩ 22488, no tũgũtũmĩtwarithia na mbere. Na ndĩrona mũndũ gwĩtwo Michael Njenga na Waihũra nĩ marĩkia gũkinya, Kamau. Nĩ wega ũguo. Nigetha marĩrĩrie nao, mararĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ, nĩ ciana nĩ irahinga thukuru. Ciana ciahinga thukuru rĩ, aciari aingĩ matibangĩte mwana wakwa arĩkaga atĩa, matibangĩte mwana ũcio rĩ marĩtindaga nao, tondũ nĩ magĩthiaga wĩra na ciana nyingĩ ikorwo boarding. Macio nĩmo megũkorwo makĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ũhoro wa ũtarani na ũhoro wa gũthondeka mũciĩ no ũrathiĩ na mbere. Thank you. Nĩkĩ kĩragũthumbũra? Hatirĩ ũndũ ũrathumbũra ona ũmwe. Nĩ ũcio wĩ rumu ngwĩkagĩra mathabu, mbeca iria ahũthĩrĩte, mahinda marĩa ahũthĩrĩte, maheni marĩa gũthiĩ kwaria, gwĩthumbũra kũrĩa ethumbũrĩte. Mũrata wakwa, ĩka mathabu wone nĩ gũte, wone nĩ hathara. Ikara taniĩ zero grazing. Niĩ ta Njoroge wa Gĩthĩnji, Ngai na tuonane rũciũ mũthenya wa Thursday.